ndathe ndokire atiriri uyu ti mukaguo ine mada uyu tunia taga yothe ai uyu acha we ucio ti mukaguo we ah niki riu nake jambire kukenda kunjambithia no nekire status bi jaga fi uyu na ndu matikioni una ni ungereka akione tu tikureke riu urana mani no tikirio nawe mudu kumukia ikare githe patagi no ningire maundu ma ni mo marenda thiku turi ah chareke ndimwire arute nyamwe no guku ni gucambithia nginya kiono kogia ha guko akire kunjambithia mani ni arute no kai ni thiku ici ni mau ni mo mau hello hello atirire atirire jambi bisio dona wekirite status ine ri omirute na ihenya muno na gakuo ka wikirite gakuhuka kwi ucenjie wikira nguo ria ndaihu ndirakugurire mitugo ya ndikwenda ndugacambithie kihonoko giakwa na hanini nguo ya wikirite gakuo urekira gakuo kanini ni githemba kiu niki na ni ndirakugurire nguo ndaihu ici cia kurino na terere kai drivera drakugurire nduna kinya mage ka niki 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 kiranunga acha we ni mataka takasi haha iranunga nawe niki pole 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 ni nyamu si ha siranunga pole